na njokie ngatho muno ni undu wa gutwita ringi thiini wa session ino hurani ni session irerorerwo muno kahinda-ini gaka tondu ni irahota gukiiganania maundu na kurora maundu na njana na thiini andu a Juja ndi macokerie ngatho ona ni undu ni makionire ni kwagirire tukorwo tukimatongoria na ni tuthiete wega na ni ndirenda kwira andu aitu ati thirikari i moko-ini mega muno ma Dr. William Samoei Arap Ruto na ni muwi ni njiriga guka haha hindi iria bill itu iratwaritwo igoti-ini na ngira andu uhoro wa bill ino ni gukinya muthia na ni tukuhotana igoti-ini na ni guka nigetha tuhote ku implement kana kurutithia bill iyo wira gutigirira ni twateithia andu aitu ndimere ndamerire uhoro wa subsidy ya maguta na maina no wangararirie muno hindi iria ndaririe uhoro ucio ngikwira thirikari iria irariho yekirite tubeca tunini muno twa subsidy ino turekirire bilioni 25 cia subsidy na ngikwira maguta ni mekugia raithi na ngikwira ni tukurora uhoro wa urimi ngikwira irio ni ikugia raithi riu thaa ici fertilizer ni ciringi 2,500 hindi iria turoyaga thirikari turamikorire 7,000 ndenda mukarora nigetha mumenye kwina mwihoko kwina rucio rwega muno thirikari-ini ino ya William Samoei Arap Ruto njire andu aitu toguo muruna wakauga ati ni hindi iria turambataga kirima na mugathe wa bururi we ni aragia na kamweke hau ta mwaki makihia ngara no na ni ndiratikira advantage iyo gutigirira mugunda uria tuturaga tufuataga wa Del Monte ni wacokerio andu aria mari ene na ni waheo thirikari kuringana na recommendation iria yahitukirio ni National Land Commission ungimirora muno ngiaria ni ndiraria uhoro wa 30% iria yari heo county government ya mwena wa Kiambu na mwena wa Murang'a tugacoka tugakora mwena wa Kiambu urathi ku register ikaigana rimwe na umani ati na ndera governor tumenyerere muno thirikari ino ya William Samoei Arap Ruto tondu ndiri na ungumania nerenda andu soba na andu mareciria uhoro wa andu na uhoro wa development mwena wa Kiambu mugunda uria woetwo ni Del Monte KAYU ni ka 2,660 na thiini wa recommendation ya NLC irauga 30% ya mugunda ucio uneo county government ungika mathabu mau ni gukora ni ka 700 maite tu maria magirire ku register mari ma county government wa matangi araniriire haria Thika arauga ati kuneana mugunda ikaigana rimwe na ndiraugireria ndirarega ndirauga mugunda wothe uria tuneanite ithuĩ ta kamiti ya lands kuria bunge uria wahitukirio ni NLC 30% aregister mugunda wothe ithuĩ tutigwitikira kuona ukora ugithie na mbere Kiambu twiroreire mugunda ucio ungi wi mwena wa Murang'a mwena wa Murang'a mena eka 4,800 kadra ino itaku kadra ki land associations na reke ngutaririe 70% niyo iyo yahitukirio eheo kadara land association andu acio maikaraga kuu squatters ngenda kuga atia mugunda uyu ni munene muno ni eka 7,400 wa mwena wa Kiambu na wa mwena wa Murang'a na mugunda uyu ti wa Del Monte Del Monte ikoretwo ikirima mugunda uyu irigari kuma 1973 ginya riu maturaga marihagira mundu umwe mukawa arihagwo $1,54 o mweri agiraga mukawa-ini $1,54 riu tukauga ni kahinda gakinyu Land Justice murikwo tutigirire ni twanengera andu aitu squatters migunda na tutigirire thirikari ya Murang'a nayo ni yoya mugunda wao thirikari ya Murang'a mwena wa Murang'a ina eka 4,800 mugunda ucio ngirora 30% wagiriire guthie mwena wa Murang'a county ni eka 1,400 riu ndiraiguire ngimaka ngirwo
ati gavana wa Murang'a nake arauga mbia neyo ikaigana rimwe icio ingĩ ithiĩ kũ na nĩ ciaku ciothe 1,400 ithe ti woe mũgũnda waku wothe wanjie gũteithia andũ na ũgĩteithie thirikari ya William Samoei Arap Ruto. Nĩ mũrona twĩna maũndũ ma gwaka IPZ, twĩna maũndũ ma gwaka affordable housing. Mwaga kuoya mũgũnda ũyũ wothe no tũraga ũrĩagwo nĩ mĩkora magetigira makoya kanini na ndiramera moe mũgũnda wothe na nĩtũkĩtie kũrĩa kamĩtĩ-inĩ yakwa ya thank you mũno makiria na nĩ ndiuka nĩgetha njethe andũ a Kandara na Murang'a na Kiambu tuikare haha kwa sawedo gatira nĩ tondũ kamĩtĩ-inĩ no nginya ngoka nĩgetha icio cina andũ a Kandara tucicokerio ro haha na nĩ wega mũno nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda. Aya ndenda tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tutanahutia ũhoro wĩgiĩ kĩgomano kĩa kũrĩa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no ngonaga harĩ kĩhoto mwecimiwa tumureke atĩ rĩu ndereti ya mĩario no rĩu thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na hena nĩ mawatho marĩkũ mũrathondeka watho wa gũcirika kana wa kũgitĩra timu ĩno ya andũ aya 10 nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa magũkorwo makĩarĩrĩria marĩa agitĩre kĩwatho. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ĩyo rĩ hena technical committee nĩyo ĩrekirwo watho-inĩ na nĩgetha maũndũ marĩa megũcira makorwo makĩgitĩirwo kĩwatho. No ithuĩ tũgĩthiĩ kamĩtĩ ĩyo mwena witũ tũngoretio nĩ Kimani wa Icũng'wa majority leader rĩ ithuĩ tũrĩ na maũndũ mana na nĩkĩo tũrenda maũndũ macio rĩ gwĩkĩrwo watho-inĩ atĩ gũtikumwo nja wa maũndũ macio. Ũndũ andũ aya no makorwo mahithĩte kandi ĩngĩ marenda gũka tũcire nĩgetha maũndũ macio mana tũma-anke tuge maũndũ maya nĩmo tũgũcirĩra na tũtikuma nja ya maũndũ maya. Wa mbere nĩ ũhoro wa IEBC. Amenya mĩhaka nĩ ĩragayo mwaka ũyũ ũkĩte na responsibility ya kũgaya mĩhaka nĩ ya IEBC. Koguo nĩkĩo tũrateng'era nĩgetha IEBC ikorwo in place na nĩgetha mahote kũgaya mĩhaka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa gwĩkĩra NGCDF thĩinĩ wa watho. Nĩ tũtũraga hĩndĩ ciothe tũtwaragwo igoti-inĩ atĩ NGCDF ndĩrĩ gatiba-inĩ rĩu ĩrenda ĩkĩrwo watho-inĩ na nĩgetha gũtigakoragwo nĩwonire mwaka ũcio ũngĩ nĩ kwarĩ na delay mũno mbeca ingĩkarekererio andũ mathiĩte igoti-inĩ makarũgamia CDF rĩu yekĩrwo watho-inĩ rĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtambũrwo nĩ watho na gũtirĩkoragwo na mũndũ ũrathiĩ igoti-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gĩtĩ kĩa official opposition leader gĩkĩrwo watho-inĩ nĩgetha ũrĩa wahotwo rĩ handũ ha gwĩkĩra thaburia athiĩ maandamano barabara rĩ akamenya we nĩwe official opposition leader na agathiĩ agaika ena office yake kũrora thirikari ũrĩa ĩraruta wĩra na maũndũ macio mangĩ mothe. Koguo maũndũ macio nĩmo tũrenda gwĩkĩra na macio no mo ithuĩ tugĩte tũkwarĩrĩria hatarĩ ũndũ ũngĩ ũkuma na nja hatari ũndũ ũrĩa ũka kwarĩrĩria ũhoro wa handshake na ũhoro ũyũ wa office ya prime cabinet secretary ũndũ ndwĩkĩrĩtwo ndwarĩ watho-inĩ rĩ naguo wĩkĩrwo watho-inĩ office ĩyo recognized nĩ katiba prime cabinet secretary. Maũndũ macio mana rĩ nĩmo tũrenda tũgitĩre atĩ gũtirĩ ũndũ tũriuma nja ya ũhoro ũcio twanjie kũgitĩra twanjie kwarĩrĩria ũhoro wa nuthu mũgate anga handshake anga kĩ kĩrĩa kĩratũma tũhetũkie motion ĩno bunge ũmũthĩ rĩ nĩgetha gũkorwo maũndũ macio mana no mũtũkwarĩrĩria na Icũng'wa tũmũtũmĩte arĩrĩrie o maũndũ macio na gũtirĩ kuma nja ya ũhoro ũcio ũndũ andũ aya no moke mauge agakĩ tondũ nĩtũmoete hĩndĩ mambĩrĩria. Koguo kĩrĩa kĩratũma tũhetũkie motion ĩyo na tũgitĩre kamĩtĩ ĩyo ya technical committee nĩgetha tũma restrict atĩ megũthiĩ kwarĩrĩria o maũndũ macio mana. How ugukorwo possible atĩa ku restrict mũndũ mũkĩhĩtũkia watho mwecimio Koibo nĩ tondũ ĩyo nĩ demands ya Kenya Kwanza kũringana na ũrĩa mwecimio roiga naguo mũna wa Azimio ũkirio na maũndũ marĩa ũnaguo ũkĩigĩrĩire metha-inĩ na magakĩo tũraingĩra na ngoro theru gũtarĩ na conditions then wĩna nĩ mũkũma restrict maũndũ macio mana mũkĩhĩtũkia watho kũrĩa. Njuge kamĩtĩ ĩyo nĩ yathondekirwo na nĩ njega tondũ nĩ ya kũiguithania andũ nĩ ta cohesion nĩ kũrehe andũ hamwe na gũtigĩrĩra nĩ masolve dispute iria ikoretwo ciĩkuo cia mĩrũrũngano andũ gũthũkĩrio indo ciao. No ũma nĩ atĩ ithuĩ tũerania nĩ kahinda ka wĩra na tũtingĩgĩtuĩka maina atĩ tweka gĩthurano thutha wa manĩrĩra ma gĩthurano tũkambĩrĩria siasa ĩngĩ ya mĩrũrũngano tũgĩetha ũrĩa andũ marĩikara thĩ maranĩrie. Na niĩ rĩrĩa njĩrĩga haha ndakwĩrĩte gũtirĩ mũgeka wokire hatarĩ na mĩario
gutire handshake yokire hatari na miario andu acio ni kwaria maririe o toguo miario no irenda kwambiririe kana ino irariririo irenda kwambia kwario no mane atiriri ithuĩ turenda bururi wina thayu na tweherere siasa cia kwaga gwitikira maumirira ma githurano ngacoka ho ngauga ithuĩ nĩ twaregete kamĩtĩ ĩyo ĩthondekwo niĩ ndarĩ mwena wa kuga tweherere kamĩtĩ ĩyo no ngorwo nĩ kwarĩrĩrio nĩ yaria ũhoro wa one man one vote one shilling tũgaĩrwo mbeca kũringana na wĩingĩ witũ no ndĩgathi kwaria ũndũ wa ũrĩa thirikari yagĩrĩire gwĩka tondũ onao rĩrĩa makoya thirikari nĩ makabanga yao ũrĩa mangĩenda ũguo niĩ korwo nĩ niĩ ndoragio niĩ ndingĩetĩkĩrire kũgĩe na kamĩtĩ ya mĩario niĩ ingĩetĩkĩrire William oe ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire oe rĩa andũ aya ikinya matigithio mĩrũrũngano ĩtarĩ na njĩra tũhĩtũkie watho ũrarehetwo kũrĩa mbunge wa mĩrũrũngano wa kuga atĩ we ongorwo nĩ ũkũbanga mũrũrũngano ũkeandĩkithia borithi atĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩngĩthũka nĩwe ũgũkua mũrigo ũcio atĩ mũndũ aga kũhingũra wĩra wake nĩ ũndũ waku tondũ nĩ uma na mũrũrũngano nĩwe ũgũkua mũrigo ũcio atĩ kwagĩa mũndũ woragwo nĩwe wagĩrĩire gũkuithio mũrigo ũcio na plus niĩ nĩ ndaugĩte andũ aya nĩ marathire mareka memorial service ĩrarĩ nene mũno andũ arĩa moragirwo na mũrũrũngano ũcio wao na mekire magĩcondemn thirikari makiuga thirikari nĩyo ĩratekire ĩragire kũgitĩra andũ wega andũ maroragwo niĩ ngauga ona ithuĩ nĩ tũragĩrĩire kũbanga memorial nene mũno ya kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩthurano gĩkarehe maũndũ mau ma mbara twarĩkia maumĩrĩra tuĩke mother of all memorial services iria cianekwo twandĩke marĩtwa ma andũ arĩa othe manakua nĩ ũndũ wa gĩthurano nĩgetha andũ aitũ na andũ arĩa marehaga mĩrũrũngano ĩyo mamenye nĩ ũgwati mũnene mũno kwaga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano ngauga atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũka mbunge no niĩ ngũkorwo ndĩ mwena wa kũmĩbinga na kuga gũtirĩ kamĩtĩ yagĩrĩire gũkorwo teo thĩinĩ wa watho kwagĩrĩire gũkorwo na kamĩtĩ tu ya IEBC o ĩrĩa ĩ katiba-inĩ na thutha wa mĩaka 10 mageka maũndũ ma boundaries igagĩcenjia ongorwo nĩ makomishona maya tũtarĩ namo ũcio nĩ watho nĩ twagĩrĩire kũ replace makomishona ma IEBC mau mothe tũhĩtũkie noho o tũkĩaragĩrĩragia maũndũ mau matwĩkĩrĩre watho wa one man one vote one shilling ngwĩre atĩrĩrĩ Maina ndagĩka ĩmwe tu ũgĩ ũrĩ mbere ya hinya tondũ ndĩraria na rũthiomi rũrũ rwitũ andũ aya matigua rĩ kĩmũndũ gĩkĩ tũgũgĩtururia mĩaka gũgĩthiũrũrũkia tondũ rĩu rĩ tondũ ndĩkĩrĩ ũrimũ rĩ ithuĩ tũgũtũmĩra ũgĩ icũng'wa mathi hau magaikara ũguo makanyua cai makanyua maĩ makauma gũtirĩ mĩario ĩrĩthiĩ na mbere ndũgũgĩtururia mĩaka na no nginya tũngĩrakĩeheririe street-inĩ tondũ rĩrĩa twamarekereirie mathiĩ street-inĩ nĩ mathũkangirie indo na tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ũgĩ rĩ tũkĩmenya tũkũmũhenereria tũmũtururie mĩaka 5 tũkĩmũtururia mĩaka 5 rĩ barabara no irakwo no tũrahe no thikũ 60 ciathira tũmacokio ho rĩngĩ mathiĩ na mbere makipubise niko matururia nituramenya ura tureka no bururi no ai kai maraikara hau makanyua cai wa ciringi 10 na indathira ciringi 5 ukamatururia hau miaka 5 tutira na budget ya andũ acio tutire na budget ya utire budget tumahete ithuĩ tuhetũkagia budget utire budget tumahete tukumatururia miaka 5 turute wĩra ndĩrona maũndũ marĩa mwĩkĩrĩire ũritũ mweshimiwa na nĩ maũndũ marĩa thirikari yaregana namo ĩrĩ hĩndĩ ya campaign maũndũ marĩa twĩkĩrĩire ũritũ rĩ maũndũ marĩa mwĩkĩrĩire ũritũ tondũ wajĩra ũhoro wĩgiĩ office of opposition agĩthekia prime cabinet secretary mangĩ nĩ sawa IPC na GCDF I support 100% no ũngĩrora maũndũ maya mangĩ merĩ prime cabinet secretary nĩ mũndũ metũrethera gĩtĩ office of opposition na moigaga sio kutafutia wanaume kiti ni kutumikia wa Kenya na rekio ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũnanyita ũgĩ rĩ ũrĩ mbere ya hinya ithuĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo hau rĩ nĩ NGCDF na NGCDF ikuĩte ngaf mbeca ici cia tumia na NGCDF ciekĩrwo watho-inĩ na nĩgetha tutigacoke kũrũgamĩrio mbeca icio no horo wa ABC
na maundu macio ri ona mebunge mebunge ni turaririria angorwo matiguthie through thiini wa committee ino na ni maundu iraririria ri ona njira nguhiru igatiriri mugutururia maundu ma IBC na IGCDF mwaka miaka tikio ndiragukwira ni muthuri uyu turatururia hau miaka 5 tuhote kuruta wira no maundu maria magirirwo no nginya mahituke tondu no nginya tugina makamisi na IBC tutingetera miaka 5 tucore makamisi na IBC nigetha tuthie githurano-ini macio na mebunge macio turahitukiria bunge no marugamite no marathi na mbere watho ucio twareheirwo bunge na president irua ria mbere ariria andikire bunge ni twanjiriria kurora uhoro ucio wa IBC nigetha twikire commissioners nigetha next year marore uhoro wa mihaka maundu macio ni marathii na mbere koguo gikaro kiu ungirora uguo na mwananchi ni ararora na ona muthuri uyu ni wana arakuo tondu ni you know gutiro areka no ndenda kuga atiri na njira nguhi ona gutuika Eric ni agutha itaumite irima na no wega gukiuga kanyoni gako hitha na wono nduri wakwa twirane andu aya ri no nginya tuhote kumenya uria tukuma contain nigetha bururi uthi na mbere tondu riri tutingigitikiraga hindi ciothe gwekwo githurano ni na mirurungano ati mirurungano iricungagiriragia mundu kugeithio kana mundu kugitinirio mwekanu wira wa ma no nginya tugie na strategy tutige guikara uguo ati hindi ciothe tugeterera mururungano kana tugeterera mumira turaugire ni tukuhitukia giti kiu kia minority nioke hau ikare ku bunge nioke abinge mswada ya thirikari eko bunge ona no ukoro rita riri ringi ona ithuĩ tugithurwo ringi tugakorwo mwena wa minority leader witu nioke hau oke abingage mwena wa thirikari nigetha thirikari tuhote ku oversight thirikari no nginya tukorwo na opposition side tutige gwitikira ati ithuothe twerwo right to the right twerwo left to the left bururi uyu ndungikura bururi ukuragio ni politicians na politicians tikuga othe marie na ruthiomi rumwe no nginya uyu akorwo ni aretikira no uyu ni arabinga na nigetha tuhote kuiganania andu othe makorwo ni mararutirwo wira tungikorwo na thirikari itari na opposition tukuhuthira miaka ino twinayo tere irahuthirirwo ni last regime miaka ya mwisho miaka 5 undu gutanekwo undu Mount Kenya region mbeca ciothe iraroragio na guku ruguru igatwarwo Nyanza igaka mabaradio kane thia kuria thamaki abothikiririe mau road yarugamire miaka 5 riu mithiru matinga marabuthira na ithuĩ tuwe ya thirikari tura mau road fara I mean mbeca cia contractor mesa ndenda kuga atĩ maina miaka 5 twamitera thi ni undu wa Raila Amolo Odinga gutindaga hau njong'wa-inĩ atĩ makiarĩrĩria uhoro wa nuthu mugate na uhoro wa ngeithi riu ni ngona ona riu tungitikira andu acio maingire thirikari-inĩ ka manjie gutu control me thiini gutire kundu thirikari ino igukorwo kuratuika murakiririo ati haria thagana ino one man one ciringi uraria ati murerirwo njigwe mundu akinyuria murakiririo kaenderauga niki kaenie ndiraria niki ndiraria ngefinga ona ndirari guke utaretigira gutiri undu ta ucio nderwo ndikario wira wa mamotion ino yokire bunge last regime tukiikarirwo na yokite yambite kuingira senate igicoke giuka bunge andu aria maragia uhoro wa kilometers magikorwo marengi riu ni ithu aingi thaici no uhoro ucio gaka Mount Kenya region I mean andu aria mangienda uhoro wa kiria uhoro wa one man one vote one shilling ni ithu aingi uguo ni kiria ndirauga ni ati bill maundu maya mendikithitio maya marariririo ni kamiti ino ya wiguithanio ya icung'wa ona uhoro wa one man one vote one shilling ekirwo hau uhoro wa IBC ni mugotirekereria one man wikirwo hau ni kio ndirauga ndiri na bata ongoro hatire ni ndirauga wiguithanio cio uhoro mateke weherio gutire no uhoro wa kwaririria haha angikorwo tutikuhe Wanjiku mbeca ciringaine
na wĩingĩ wake andũ aya nĩo marathurire William Samoei Arap Ruto na tũtingĩtĩkĩra mathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio ta rĩu ciana ciakwa nyingĩ ciĩ mũciĩ cingatĩtwo thukuru tondũ bursary ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ mbeca itangĩigana andũ kũringana na population ĩrĩa ndĩnayo na toni mũmbunge ndĩika ndĩrarĩra ng'ang'a wa Kĩng'ara kategori-inĩ ĩyo Alice Wathĩka kategori-inĩ ĩyo warora Naivasha kategori-inĩ ĩyo tondũ kwĩna andũ aingĩ wĩira wa ma twagĩrĩire tũkorwo na ũhoro wa one man na kwaga ũguo tukorwo na super constituencies tukorwo tukivoti bunge maita meri tondu turugamirire area nene gukira mundu uria ungi mbeca cia CDF tuheo double mbeca cia mabarabara tuheo double maundu mothe tariu ndona guku Nairobi tondu meka portion kanini muno kareto constituency marathi magekira kabara ka orami gakahurwo mbica uyu mũmbunge arekira gwa Kerami Koimbũri ndarekira gwa Kerami aratuitira mahiga na Maramu akahihinya kai mbeca cia Rami ahirite ku wĩira wa maneria yakwa nene na kaeria kaya ni kanini mbeca twagairwo ũndũ ũmwe maheo milioni 46 cia Kera ni ndaheo milioni 46 ni ndirenda kugira mundu wina kuria zone T Ndururumo ahote kugia na all weather road Rami ingihota gwikira atia uyu na kilomita 1 tu ya Rami constituency ngima. Aya, tege nigukarwe Mheshimiwa Eric na twabe tukianania na mwiroreri tuhe muoni waku kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter Kameme TV Kenya na kuhitukira thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakwaranĩria kwendana no tugĩtua cira ndenda kwamba ukuririkania wewe na thina wa mai kihonia kihaha ni tondu kwina marginal solutions ino yukite niguo ikorwo gikunyotora nyota ya mai ĩrĩa ũkoretwo ĩnayo kwa ihinda iraya na ni kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja mai ma borehole gũkũ Kenya na gĩtarũ kĩa East Africa na nginyagia ũmũthĩ makoretwo menjete makiria ma borehole ngiri ĩmwe gũkũ Kenya ona thini wa gĩtarũ kĩa East Africa na ruhoro mwega ni ati marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera mai we uvatarĩtio nĩ mai ona okorwo ndũrĩ na mbeca nyingĩ mũgũcira ũrĩa ũrĩrĩhaga o kahora na nĩo mareta borehole malipo pole pole rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ mai gwakunja mũgũnda factory thukuru nĩ tondũ wanyitanĩra na kambuni ĩno ya Marginal Solutions mathina maku nĩ megũkinya mũthia ũkũmarutana kwa hihi me harĩa Marginal harĩa Juja town Marginal warehouses frafraine ya guthie na Juja farm na no mahorere thimo kuhitukira 0722 96 82 kana kuhitukira 0722 993523 0722 993523 anĩria nao na nigetha mathina maku ma mai makorwo magikinyo muthia nĩ Marginal Solutions tugicokereria Mheshimiwa ati jigue icio mani wanu ito ino wanu mani kana ne jigue na nikio nginya uti mundu ramiarĩrĩria thini wa discussion no ithuĩ tunyitanĩte tũrĩ andũ akĩrĩmarĩ na hĩndĩ ĩno tũrarĩcagana nĩ tũrathire keheri-inĩ rĩ agenda itũ nĩ andũ aitũ magaĩrwo indo iria cimaigaine na nginya twĩ kũrĩa bunge ndereti ũndũ ũyũ tũracira no tũtirenda ĩhane agenda ĩno ta yoka na ũhoro ũyũ wa kwaria na Raila iyo ni agenda itu as abuge akirima koguo timate murerirwo ati mwambia kupush one man one vote yani ithu tukuhinyiriria no ona gutire handu kuratwikire ati ni twakirio kana handu tutikarie no turaria na ni twagire na mucemanio muthenya wa Saturday hwaini turia jumbe othe akirima tukiaririria riu ndereti ira tugutwara ri ni constituency citu nacio iheagwo indo resources cia thirikari kuringana na muigana wa andu aitu tondu ithu tuli aingĩ warora constituency yakwa ni ndirathurwo ni andu 110 kuria kungi kurathuranwo ni andu aingĩ no kuri constituency kurathuranwo ni andu 5,000 turacokanĩrĩra tuga riu ndereti ĩrĩa turatwara itu riu tuli takirima no one man one vote one shilling nigetha ithuĩ resources ikigaywo ri ithuĩ tukaheagwo resources ciganaine na andu aitu uti handu twirĩrwo tutikarĩrĩrie ndeto icio na ndikuona mundu ũngĩtwĩra ati tutikarĩrĩrie ndeto icio tondu ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtetera andũ arĩa matũ njigua mũcoba mirehire akihũrwo mĩguĩ mĩingĩ mũno nginya ũndũ tuone hakuire hapana tũrakiaria thaa ici na tukera President William Ruto ithuĩ ndereti ĩrĩa tũrenda gũkũrehera nĩ ũgayo wa resources cia thirikari ithuĩ tũrĩ aingĩ ikigayo ithuĩ tũgayagĩrwo tũrĩ aingĩ na tũrakiaria na tũtikirĩte na nĩoĩ atĩ ũcio nĩguo mũjanda ũrĩa tũrarehe next no tũtirenda kũnyitithania na mĩario ĩno ya Raila no nginya tũtofautishane we Raila na maũndũ make na maũndũ marĩa marathiĩ kwaria na ithuĩ tũtware ndereti ĩno ĩrĩ mwe tu atĩ mbeca cia bũrũri ciaigwo barabara ikigaywo ithuĩ twĩna area nene
twina andu aingi mbeca cia basari ikigayo urona na guku matwaraga ciana ciao nginya mabũrũri manja ithuĩ tuheanaga 5,000 4,000 tondu ciana citu ni nyingi mbeca iria mahe 2,300 mbeca iria tuheagwo cia basari itiganaga ciana cingatagwo cukuru tukarora tukauga atiriri nie ndi mubunge wina andu 110 nawe wina andu 5,000 ri turaigananio niki na ndereti yo no nginya tutware na no nginya twariririe twagatururio miaka 5 mwecimio toguo woiga ngai twikore ningi 2027 gutire no riu ri ni ithu twi thirikari-ini ni ithu twi thirikari-ini na ni ithu twaheanire kura nyingi koguo kira turetia ri tutongoretio ni mutongoria witu Rigathi wa Gachagua turi andu akirima no nginya tunengerwo tondu kura ni ithu twaikirie koguo njire andu akirima tutirenda kwarinira muno twanirira ari angi nao ni megukira turenda tuthie kahora tuge ithuĩ tuigana ũũ na twarehire kura cigana ũũ ũhoro ũyũ tuire warĩrĩirio wa one man one vote one shilling tutirenda kwanĩrĩra mũno nĩgetha bũrũri wothe nĩ ũgũkorwo ũkĩigua no turakwanĩrĩra nĩkĩ mwecimio tondu agĩkorwo nĩ tũranĩrĩra gĩtĩ kĩa prime cabinet secretary kĩrĩa kĩnyitĩirwo nĩ Musalia Mudavadi na tũtirĩ na thĩna tukiuga nĩ gĩkĩrwo watho-inĩ Mudavadi karire wega ũtarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria na ũrĩa mũndũ mahana tarĩ tũngĩona gĩtĩ kĩa opposition leader gĩgũikarwo nĩ Raila Odinga na athigĩrie gĩtĩ wega na gũtirĩ mũndũ ũkũria kĩũria kayo nĩ tũtangĩgĩa no camba ũcio mamenye kana na ithuĩ titĩ tũretia ithuĩ nĩ indo tũretia ithuĩ rũtirĩ na bata na indo ithuĩ nĩ indo tũretia ithuĩ tuona indo tũgatwarĩra andũ aitũ rĩtirĩ na ũndũ ũngĩ ithuĩ ona rũtirĩ na bata na itĩ icio maretia icio cia gũikarĩra anga Kalonzo anga ki ithuĩ rũtirĩ na bata na itĩ ithuĩ as far as nĩ tuona indo cia gũtwarĩra andũ aitũ ciana citũ ithomeri tuone barabara citũ cia gwaka ta rĩu ũhoro ũcio kaumburie kugaga ũhoro wa barabara icio cia rũgamio it's true barabara ya mau nĩ yarũgamĩte barabara ya Keno Marwa gũthiĩ Marwa nĩ yarũgamĩte nĩ hĩndĩ tũrekĩra mbeca cigĩkĩrwo mbeca cia compensation makĩrĩa rĩu andũ akwa kuma harĩa Kangoco gũkinya Njambo amwe makĩrĩhwo amwe magĩtigĩrĩrwo na ira nĩrĩo ndĩraririe na NLC ndĩramera mbeca cia andũ acio ciarĩirwo icokio tondũ amwe marĩhirwo kuma harĩa Kangoco kinya Njambo amwe magĩtigĩrĩrwo Karatina ti kũrĩhe Karatina town kuma Mathaithi gũthiĩ Marwa ti kũrĩhe na mbeca icio nĩ ciekĩrirwo ikĩrĩo turamera mbeca icio icokio nĩ andũ acio nĩ marĩire mbeca icio koguo rĩ hĩndĩ tũrekĩrire mbeca nĩgetha barabara ĩthiĩ na mbere na gwakwo na andũ acio marĩhwo mbeca cia compensation o barabara yahetũkĩra yarĩa mũgũnda waku rĩ no nginya ũrĩhwo anjĩre andũ acio kuma harĩa Kangoco nginya Njambo makirĩrĩrie mbeca ciao nĩ tũrekĩrire arĩa matigĩrĩirwo nĩ mekũrĩhwo na nĩgetha ona ũmone kĩndũ maina nĩ hĩndĩ rĩu tũrathondekire maũndũ na nĩ mũkũigua mũndũ wa kĩrĩma ndakaigananio na andũ arĩa angĩ tondũ nĩ ithuĩ aingĩ atiri niĩ nĩ ndĩrenda kũrora hĩndĩ ya ĩgũkinya mũhecimiwa wĩ kũrĩa mbunge ũgetĩĩa nĩ wĩingĩ wa mũgĩkũyũ no kaigua atĩ no tũcemanie tũcire tũtekwĩrwo nĩ gũkabira na ona tũtige kuo tũtikwanĩrĩra nĩ tondũ ndeto ĩno ĩrathire harĩa Senate regime ĩyo ĩngĩ nĩgetha nginya county allocations cia mbeca irorwo ũrĩa cikũgayo nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo Macumbarũ nĩ maruta wĩra nĩ tondũ nĩ tũmbĩkĩirwo kĩihwo handũ no andũ arĩa angĩ mahotaga gũtũtoria atĩa ati nginya hindi wenge andu aria kwao kuonaga mbeca nyingi Sakaja nginya Nairobi Malala ni amwe aria magwithirie muswada ucio kuria thiine wa kuria Senate hindi iria kwari mugikuo ni angiateithikire makiria then niki muraka kuruta andu ara niki kuri oro tene reke ngwire Maina ni uhoro wa mana ni uyu uguo ati thirikari ino kuma yagia na budget njeru ina mweri umwe na ti budget irahitukire ranjia kuruta wira turamirehire mbunge iratwaro igoti-inĩ ona ngwĩciria twĩna wiki igĩrĩ rĩu tũkĩrogota igoti genuinely hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrahũthĩraga budget ya tene ya last regime rĩu ndĩrenda kuga mswada wa one man one vote one shilling nĩ ũgũka mbunge na tũrĩ na mbunge akũigana kũhĩtũkia na nĩ ũkũhĩtũka kindu kiria ringĩenda kumwira andu aitu ni ati ni wega twĩtĩkĩre ati thirikari ino ni njeru thirikari ino ni hindi ĩraingĩrire na ĩna meciria mega muno ma mundu wa kĩrĩma kana ma kuria andu aitu maingĩhĩire na njĩra ya ati William president witũ na Rigathi wa Gachagua tunanagira njũng'wa ũguo tunanĩire tukaria maundu maitu ma kĩrĩma tukaria maundu ma gwaku constituency thirikari ĩrĩa ĩngĩ kana regime ĩyo ĩngĩ mũndũ ũcio aratindaga toro andũ aya mokĩra thaa 11 matingĩhanana na andũ aya wambe ũmenye nĩ andũ soba Rigathi wa Gachagua ndanyuaga thigara ndanyuaga njohi
William president witũ ndanyua thigara ndanyua njohi andũ acio mokĩraga mecoba makomaga mecoba ũguo thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya levi ya andũ mataremenya nĩ ĩreherire rĩu twĩ na andũ coba thikĩrĩria nyambe ngwĩre thirikari ndĩrũgamaga thirikari nĩ gũtwarithagia maũndũ mayo na mbere ndũgethikĩrĩrie maina maina wĩ mwena ũrĩkũ ndũngĩgĩũka kuuga atĩrĩrĩ ndũrĩte ndĩtĩirio tuirio thirikari-inĩ ĩrĩa twahotire ũyũ kwacarĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo ũrenda kuuga watũire toro ndũgethikĩrĩrie ngwĩre niĩ ndarĩ thirikari-inĩ ĩyo mwaka ũmwe kũndũ itangĩetĩkĩririo nginya kũingĩra mũrango wa State House tondũ ndakĩingĩrire na opposition na we nĩ ũĩ ũguo ndaingĩrire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kũgĩraga kũndũ ĩhithĩte ũmũthĩ nĩ ũkũruta mbũri kwanza kwarĩ kũndũ ndatengeretio mũno ndenda kuga atĩa Maina thoko ĩno ya Gĩthũrai tondũ nĩ wamĩgweta President William Samoei Arap Ruto ndanoka tu kũhingũra thoko yakĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ arokire nginya kwambĩrĩria thoko ĩngĩ kũu Gĩthũrai ĩgũkua andũ aingĩ gũkĩra arĩa me thoko ĩno njerũ ĩno ĩrahingũrirwo nĩ kũrĩka ndĩnahingũrwo nĩgetha atuĩke nĩwe waka yakirwo nĩ regime ĩrĩa ĩngĩ no ĩtakomishonĩtwo na nĩ mũĩ ũguo na andũ nĩ moĩ project yothe ya thirikari yaga gũkomissionwo yonanagia ĩrĩ o moko-inĩ ma contractor ũguo andũ aitũ matingĩteithĩka nĩyo na tũtingĩgĩikara na project iria ciakirwo nĩ last government atĩ twetereire Uhuru akariũka oke ahingũre Uhuru nĩ aritaire kwao Icaweri nĩ tũranyitana mũndũ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ ĩno ũratongoria bũrũri ũyũ nĩ wagĩrĩire gũthiĩ gũcommission project ciothe cia thirikari nĩgetha inengerwo mũingĩ kana inengerwo county government ĩhote kũmanage thoko ĩyo yakĩtwo na mbeca cia national government na William oka kũrĩa president witũ aratũhĩtũkĩirie mirioni 400 cia gwaka thoko gũkũ Thĩka na Kiambu ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ kwĩna governor maneagwo mbeca tondũ nĩ wa mahutia maneagwo mbeca ta Kiambu no nyende ũthiũrũrũke ũnyonie project ĩmwe ya governor ũtahagĩrio mirioni 300 akaneo tutonete project one mwaka nĩ wathira governor wa Matangi ndarĩ akona kĩoro gũkũ na ndĩrenda kuga atĩa Maina ndarĩ haha tũkĩroka gũcokia mathabu tũkĩhinga mathabu ma thirikari ndĩrakwĩra kaunti ya Kiambu ĩracokia treasury mirioni 300 na gũtirĩ ũndũ wekwo mwaka ũcio atĩ nĩ thirikari arabanga kaĩ thirikari ĩno ĩbangagwo atĩa ya kaunti ithe ti nyamũ gũikara thĩ ũmenye ma CC nĩ igana ũkĩmahe wĩra ũmenye ma MCA ma admin mao nĩa ũndũ mũhũthũ na istoce nyambe ngũririkania ũndũ ũngĩ reke ngũririkanie kaũndũ kangĩ ũtananenga hĩndĩ ya Kabogo-rĩ tondũ nĩwe warĩ governor wa mbere-rĩ andĩkire ma CC permanent and pensionable nĩgetha gũtikanagĩe na ũndũ wa thirikari warũgama tondũ kwĩna angĩ moka kana kwĩna gĩthurano kĩrekirwo ũguo nĩ kuga thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩran all through ona governor wa Matangi atatuĩkĩte governor ũguo aragĩrĩire gũka gũthiĩ na mbere ti gũka gũstasta hau mbeca na matukũ no marathiĩ wanjagie gũcokia bilioni 300 milioni 300 treasury wagĩte kũrutĩra andũ wĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩronire akĩhe andũ tũcui na nĩ njĩrĩga kwaria ũhoro wa tũcui tũu haha araheanaga tũcui 5 tukuĩte tuothe Maina tuothe nĩ tũkuo rĩu andũ aya auditor moka kaunti ya Kiambu-rĩ mũndũ ũyũ nĩ kuoha tũkuoha tondũ rĩu-rĩ agathi kuonania nĩ mũheani tũcui tondũ rĩrĩ ndingĩgwĩta kĩharo Maina ngũnengere njui ũkarĩithie na ndũirĩithagia atĩa na ndũrĩ na experience aragĩrĩire mbeca icio arehe ũhoro wa value addition ake factory nĩgetha tuone gwa gũtwara maciaro ta rĩu nĩ tũrĩmaga matunda maingĩ mũno kũrĩa Gatũndũ North na South na Thĩka nĩ mũĩ area yothe nĩ ya matunda mau magĩe na value addition marehagwo kũu magathondeka juice empower andũ acio mahe fertilizer
amahe mbegu nigetha uhote ku audit mundu no ndungĩtũrehera tũcui tũnini twa thikũ ĩmwe wanjie gũtwĩra atĩ wahũthĩra birioni 3. Okay, ndetwa nĩ tũkũrora tondũ kwĩna conference ĩrathiĩ na mbere na mwecimiwa na nĩho ngwenda tũingĩrĩre tũrie ũhoro wĩgiĩ ta rĩu tũkĩingĩra rĩu ciĩgiĩ governors tondu mwecimiwa nĩ akĩingĩrĩra hau no nĩwe ũkũgwetete mbere tũkĩingĩra hau ndeto-inĩ yori turona governors mari na mbeca cia suppliers bilioni 160 no wega twadmit ona kwina mathina macio Kiambu ni mugeretio horo iye kuri ha pending bills ni tondu governor akoretwo akiria muno horo wa pending bills no murika uhoro wigie mathina maria makoretwo thirikari-inĩ cia matura mwecimiwa na gains iria tũngĩtĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩhota tũkorwo tũgĩthiĩ atĩa mũno makĩria tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ pending bills iria andũ aitũ marathiĩ na mbere na kũnyamarĩka moko-inĩ ma thirikari cia matura njuge nĩ mĩaka 10 yathira kuma rĩrĩa wathani wa matura wokire nĩguo devolution kwĩ maũndũ tũngĩtĩra na kwĩ maũndũ tũngĩkĩona kwĩna challenges. Of course thirikari rĩu nĩ yakuhĩrĩirie mwananchi na maũndũ magĩtwarwo hakuhĩ na mwananchi. Kũrĩ maũndũ tũkĩonete county government ciĩkĩte tũtingĩhũra mũno tũkiuge gũtirĩ ũndũ mekĩte. Kũrĩ maũndũ mekĩte kũrĩa Nyeri nĩ tuonete maũndũ mekĩtwo gavana Mũtahi wa Kahiga kuma gavana witũ wa mbere Mũtigairĩ Ndĩritũ wa Gachagua gavana witũ Mũtahi nake agĩtwarithĩtie Nyeri wega. So no njuge kwĩ maũndũ mega tuonete thibitarĩ igĩakwo, tuonete dispensary onakorwo kukoretwo ona challenges ingĩ ndawa nĩ ikwaga. Nĩ tuonete county government magĩaka barabara, tuonete magĩkĩra street lights, tuonete magĩaka iganda, makĩheana coolers cia iria, maũndũ maingĩ but tutirĩ tũrakinya harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. No tũrenda thibitarĩ citũ ikorwo ikĩrani wega, ikorwo ciĩna MRIs. Ta rĩu thibitarĩ witũ wa Karatina nĩ njũĩ kwĩna challenges nyingĩ mũno. Wathiĩ kuo ndũkũhũrwo mbica, nĩ ũkwaga ndawa na no tũrie county government citũ rĩu nĩ twakĩte barabara cia maramu cia kũigana. Rĩu nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ tũthondeke health tondũ health nĩ devolved. Thibitarĩ citũ ikorwo na ndawa. Korwo nĩ thibitarĩ witũ ta wa Karatina wathiĩ kũu ũkahũrwo mbica, andũ ha gũthiaga ũkerwo ume ũthiĩ ũkahũrwo mbica nja na ĩna goro. Wathiĩ ũkahũrwo mbica ya 8,000 10,000. Mwananchi wa kawaida kwĩrwo afford 8,000 10,000 harĩ ona thĩna. Ko thibitarĩ ici citũ no cikorwo cikĩikuipwo na MRIs, CT scan nĩgetha wathiĩ kũu ũkahota kũhũrwo mbica kwĩna ndawa. Na rĩu ma concentrate na gwaka iganda na nĩgetha ayuthi aitũ mahote gũkorwo makĩona mawĩra. Na nĩkĩo president araugire rĩu county contribute milioni 100 na akĩahe county ĩyo milioni 100 makorwo magĩaka industrial parks na kũrĩa gwitũ Nyeri gwakwo kĩganda kĩa value addition na nĩgetha ayuthi aitũ makorwo makĩona wĩra. So there are successes thutha wa mĩaka 10. There are challenges kwĩ maũndũ tũtakoretwo magĩtũgũmĩra. No njũrie rĩu county government no concentrate na gwaka iganda na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcreate mawĩra. Andũ ha gũkoragwo hĩndĩ ciothe no bara cia maramu, no bara cia maramu, no bara cia maramu. Rĩu reke tũ concentrate na maũndũ megwĩkĩra mbeca mũhuko. Ta rĩu kũrĩa gwakwa Mathĩra rĩ ndĩrarehire program ya gũthomithia ayuthi tondũ to barabara to macukuru direct impact thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Ndĩrarehe program ya gũthomithia ayuthi kothi cia moko na o mwaka ndioyaga ayuthi 1,000 ngamathomithia kothi cia moko free of charge. Plumbing, mechanics, fashion and design, driving, anake andu thinga mathomithia ngamahe licenses, catering, fashion and design nigetha mundu ucio wamwikira kothi ri harĩa hakorwo president nĩ atũrehera affordable housing irakuo ri niĩ ngakorwo ndĩ na mabundi magathiĩ hau makona wĩra ngĩaka macukuru ngathiĩ ngakana anake acio. On a county government after 10 years nĩ twagĩrĩirwo rĩu tũcenjie kuma bara tugakorwo akorwo ta Nyeri nĩ gwakwo kĩganda kĩa milioni 250 kĩa value addition, rĩngĩ kĩganda gĩa ku value add iria kana makorobia kana maũndũ marĩa mangĩ, na nĩgetha tukoya anake ta 2,000 tukamandĩka kũu tũthondeke mawĩra rĩu tondũ mawĩra gũtirĩ na anake aitũ no nginya tũmathondekere mawĩra. Koguo after 10 years kwĩ maũndũ twachievete, nĩ twakĩte barabara nyingĩ, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ. Rĩu nĩ tũ concentrate na health. Andũ aitũ nĩ makuire mũno. Nĩ tũkorwo o county nĩ yake cancer center na twĩ capable handũ aitũ gũtwaragwo India makahũthagĩra mamilioni ma mbeca mũndũ akahurũka andũ magatigwo na thirĩ rĩ. Kaĩ county government itangiuga o county nĩ gũthondeka cancer center na twĩna experts acio megũka ũhoro wa chemotherapy na radiotherapy na maũndũ macio mangĩ. Tũngĩ concentrate na maũndũ macio matatũ, ũhoro wa iganda
uhoro wa value addition no horo wa health tukorwo na cancer centers yo county nitukuhutheria andu aitu murigo. Aya, thank you. Nenda tucokereria mheshimiwa tugicokereria tugo tukimrika ndeto yothe ya actually ni wega tondu umite thini wa assembly ugiuka thini wa umite county thini wa county ugiuka national na no wega tukorwo tugikiurania wa mathiri maya mwatigire maingi uguo kari atia gwithia no tuguka as far as thini wa Nyeri county zero pending bills. Okay. Zero. Wenama? Yeah, zero. Ndohurire governor Mutahi. Zero governor Mutahi leke demuhe credit. Governor Mutahi. Gutire pending bills. Abaga akali haciothe. Actually besha iria irokire mwaka uyu milioni 400 iria irokire last financial year. Abire akiriha pending bills. Ciothe Nyeri. Zero pending bills. Na governor Mutahi wakahiga Kenya ne thutha hema ni ndo Nega muno getawo tukiria nigetha tugicokereria tugukorwo tukimurika maundu matiganite kana nginya utongoria wa county no wikara gathi ugacira totaru no igwa riu mheshimiwa na kwao ti kwega no igwa ithe ndwa ti kwega kwao ti kwega ndiwe kana ni macemanagia magacira ne njui na tukorwe tukoma tuguikiria nigetha tugicokereria tukorwo tugitiriha ndereti eno tukimurika uhoro wigie maundu maria tungitira miaka 10 ya thirikari cia matuura ndugathi kuraya. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkũũria nginya kũrĩa marĩ
tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori mario na kieha magatuika ma gikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria na ni ikireka ria gutiriha ndereti ira turathie na mbere tukiaririria muno makiria tukimurika maundu megie devolution uria tuthiete na mbere na gutirithania nayo ihinda ria miaka 10 ni ndiyo ni maundu mariku wiyongitira megie thirikari cia matura na niguo turathie na mbere na kwaririria thiini wa giikaro giki na tugicokereria mwecimiwa ni tuyo horo wigie kwina ni kuri nginya ma regional blocks na ni kwari na idea teo ya betio ni governor Guciria wa Nyure Biriga kuhuruka na horo wigie nginya coordination ndio turuga value addition tari Muranga na Nyeri na Kirinyaga ukoraga na nginya Kiambu indo ingi turarima ni imwe no ukoraga andu amena mathina mao aya marakuona mathina mao urumu ucio ni runa tukoretwo nginya na urumwe ta region woka ni horo wigie nginya kunyitithania ma governors ni kuri thina uhoro wa devolution na juge ni yekire wega ni guka tondu katiba ikihitukia uhoro wa kugia na thirikari cia matura yonete thina wa muikari uria wa haria thi biu ni gukinyirwo ni mundu ucio tureta governor na team yake ya ma MCA na yake mbere-ini twari na makansela aria matongoragio ni mayor na riria twarorire tukiona andu acio ni meherie tugikirehe county government ne kiarukitirwo mbeca nyingi muno gutiri andu maheagwo mbeca nyingi ta makaunti mayo kuona no mbeca iria cionekaga macinani ni cia CDF iria irangiragwo ni mũmbunge cia governor ndungimenya ni atia ciikaga tari ungirora Eric ni aria haha uhoro wa value addition ungirora kwao Mathira kwina arimi aingi muno marimaga indo itiganite ni mararima makorofia ni mararima mbembe ni mararima mboco ni mararima indo iria ingi no ugakora gutira kuragia na governor ahota gu create mawira ima athondeke factory ta EPZ irahota kwandika anake wira to create job opportunity urakora andu acio wira wao ni kuhana ta tari oguthiururuka handu hau uguo kwiganithia na makari ma county mundu ucio agacoka miaka 5 egathira wageria kumu oversight wira wake ugakora ndari wira aruta tari guku gwitu Kiambu ndironire kuragurwo ngari gukagurwo rori cia guita mucongo wa bara na gukagurwo matinga ma grade bara agacoka koya mbeca icio ndirakimenya kaundu karia areka agathi migunda iria ya community migunda ino itengagwo ringi ni mugaka cukuru hau ni mugaka thibitari hau akenja mahiga agiitaga bara agatutigira ndemu kuu o haria uwi mbeca ici cikwagiriire gwikirwo tenda-ini andu mothe tenda contractors mathi site make bara thikereria ti ku reduce cost ni gutuongerera mathina demu icio cianjia kwaraha kuura andu akome kwanjia kugwa kuu ciana ikugwa demu icio agiriire mbeca icio akorwo aki gazette project kana construction ya bara ongoro ni grading ya bara contractor uria wari bara ni athia gethe maramu kana mahiga kuria Kware tondu Kware ikire kuona njunja ni nyingi muno gukira guka guthukia mugunda tungiacoka twake thukuru tungiaka thibitari
tungiaka maundu ma guteithia generation iri iroka akamithũkangia Kenya ni moranagiria utongoria taru Kiambu ni twaraniirie tukaremanwo tugahetwo ni deputy president tugatinda kuma thaa 4 gavana muturiku okaga thaa 10 aikaritie deputy president hau deputy atwirage tweterere tu tumwe tu kahinda tweterere tu kari weu kari we niwe munene gukira gathe wa Gachagua oka hau tugikiaririo na tukiguithania akirwo koimburi anegenaga uguo riria anyua Coca-Cola ni ona ndanyua Coca-Cola ona itanyuite Coca-Cola uguo ndirakwira no uguo ngukwira tondu riri Maina wira wa Ngai twari horo wa ma gutiri hindi ungitwo uheo appointment ni deputy president kana ni president oke ucereirwo ndagika 10 ni kuga ndurahe mundu ucio gitio na ithuĩ nĩ tuonire gavana witũ ndahete deputy witũ gĩtĩo na gĩtĩo kĩu nĩ ndĩronire bado ndahete president witũ tũgũka haha tũkambĩrĩria ũhoro wa affordable housing Gĩthũrai na gwitũ Juja agoka agasabotage wĩra ũcio akanjia kwandĩka magathĩti-inĩ akauga atĩ nĩ ara advertise mawĩra ma affordable housing kai county na mbeca cia gwaka affordable housing gukira partnership ya county na matire mbeca ciao itingĩmahotithia gwaka affordable housing undi areka ni kugeria kuingiria atĩ kĩremithia kĩa nyũmba icio ciakwo tari kwa muhano gũkũ gwakwa Juja president rĩrĩa arokĩte araheire wiki 2 tuharĩrie na ministry oke ahingũre affordable housing we mwene aingirite nginya kuria thiini akauga ati ndeko approve nyamu icio itagerete kuri we akiriwe governor wa county atiriri Maina ni wira wa ura sabotage ini uyu mugathe wa bururi ni kuga atia ini uyu mundu uyu ni tukuoha ndangigiriria tari gwakwa ndandikirwo na ayuthi magigirigire ayuthi acio ri ni aria mekite primary aria mekite masonary aria mekite mawira maya mangi ma mbao aria mareka wira wa welding na wira wa gutura mirango na ki mawira mau ni maingi muno na registration ni iranjirie muthenya wa ira ngenda gukuria tiriri Maina mundu uyu registration ya andu aria mekwandikwo wira ucio wa gwaka governor ki advertise wira ucio thino ndage advertise wira uyu ni wa national government na ni ithuĩ turoka na uhoro wa nyumba na ni ithuĩ turoka na uhoro nginya wa thoko turamwirire ongerere mbeca cia thoko iria turaheirwo ni president cia guku Kiambu turamwira president ni atuhe milioni 400 weri budget-ini yaku ri urongerera kitwararamie thoko ona ki Maina mwesimu wa Eric ona ki Kiambu ndio kwina gathina Kiambu kwina mbu ni mundu gusabotage wira wa thirikari reke kwire wira wa ma na no wega Maina kihumo umenyage ati koiburi kajuja abotige koiburi kajuja karia metaga Kameme niko ka first born ka Hustler Nation niko ka first born ka Kenya Kwanza oguo na mwana mukoro na ithera tondu mwe oguo ngiigua ngiuga undu niguo president arauga gutire mundu tugwitikiria asabotage wira wa thirikari angikorwo ni wira urateithia mwesimu kwanyu ni mwaranagiria tondu communication gwĩcia thĩinĩ wa development yothe na hĩndĩ tukugĩa na maybe tagucanio ta icio turaigua ri then ona mugiko ni arigwa atiriri then muruiga ni mugutucirira na njira ihana atia gukoretwo unity ya leaders elected leaders ikoretwo ihana atia thĩinĩ wa Mount Kenya Nyeri muhana atia witũ Nyeri kwĩna thayo witũ Nyeri kwĩna thayo muingi muno governor wa mbere governor Kahiga ni maikaraga thĩ na MCs ni ni ndari MC koguo ni njui na governor rio mutahi maikaraga thĩ na MCs makaraniria na nikio ru maranĩirie makiuga reke twambe turihe andu aria othe ma supply aria makite bara aria mekite maundu mothe na nigetha tutikamahinyiririe na ni pongezi sana kwi governor na MCs othe a Nyeri ni kurikanira uguo kana nionaga andu muhuko kimuhuko ni ndari kuo koguo ni njui governor ni mundu mwinyihia ni ikaraga thĩ na MCA makarikanira reke twikio na nikio Nyeri gutari pending bills so heko kuri MCs ya Nyeri na governor Senator witũ wa Home wa Matinga thikũ ici ndĩraigua gĩtwo the next nĩ ikaraga thĩ na governor magacira Senator akerwo wethi Nairobi ututetere mbeca ciuke Senator tondu wĩra wake nĩ wa kanua Senator ndarĩ resources Senator ndakorwo na kĩndũ wĩra wake nĩ wa kanua Senator wa Matinga goka Nairobi agatetera mbeca cigoka Nyeri
Ithuĩ ambunge nĩ tũikaraga thĩ tũrĩ ithuothe hamwe na gavana tũgacira tũkerana we akahaha na niĩ njakihaha, na nĩkĩo Nyĩrĩ ũtaiguaga mbara, tũgaikara hamwe tũgathiĩ tũgetha deputy president tũkarĩkanĩra tũgwĩka ũũ. Koguo Nyĩrĩ kwĩna thayũ na nĩkĩo ũrona mũndũ nĩ araruta wĩra wake. Nĩkĩo ũkoretwo ũgĩkĩra mĩthia gĩa gũkũria devolution kana thirikari cia matũra, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ MCA, koguo nĩ ũkoretwo ũgĩikara thĩ na gavana, mũkoretwo na speaker hau. Challenge nene ya devolution yakoretwo arĩkĩ thaa ici wĩ national government priorities, na nĩguo ndakwĩra tũkoretwo tũgĩaka bara cia maramu mĩaka nenda mĩaka rudi. Nĩkĩo rĩu ndĩrauga ona ngĩmacivaga rĩ rĩu nĩ tũcenjie, nĩ tũtigane twambe tũtigane rĩu na bara, rĩu nĩ tũ concentrate na iganda na health. Hau rĩu nĩ hohoro tuna capacity at the county. Yeah, we have capacity. Yeah, tuna capacity, we have capacity. I've been there, I know. Tuna capacity to concentrate rĩu na cottage industries. Akorwo nĩ mathĩra governor oke atwakĩre kĩganda twomena mbeca icio. Nyĩrĩ I think tũraheo around 7 billion. 7 billion nĩ mbeca njiganu mũno, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Tũke twake kĩganda kĩa value addition. Akorwo nĩ iria twanjie gũthondeka yogurt, twanjie gũthondeka butter na maũndũ marĩa mangĩ, akorwo nĩ makorobia twanjie gũ process. Kũrĩa kũngĩ tũthiĩ twake kĩganda kĩrĩa kĩgĩkorwo nĩ kĩendi, twake kĩganda kĩa horticulture kĩa kũ value add, na nĩgetha twandĩke anake na airĩtu kũu iganda-inĩ. Tũcoke health hena kathĩna iko shida nĩ tũmaheheko na hara hena gathĩna tuge health iko shida. Wathiĩ thibitarĩ ya Karati na kwĩna thĩna na ikaria mathĩna no makwandĩkĩre hau mauge iko shida. Wathiĩ kũu ndũkora mbica, wathiĩ kũu ndũngĩhũrwo mbica, dawa iko shida kidogo. So ona governor ngĩmũganaga rĩu nĩ aingĩrĩre health, akore thibitarĩ wa Karati na nĩ aũthondeke. Wathiĩ kũu ugakora MRI, ugakora CT scan, handũ akwa batumagwo mbica kũraihu makarĩhio 8,000 rĩ nĩ arehe macini icio. Na njũragio ciũria angĩkorwo mũndũ private nĩ arahota ku afford mbica ĩyo ya kũhũra mũndũ CT scan rĩ, thirikari ĩraremwo nĩkĩ? Rĩu governor nĩ maingĩrĩre maikuipu thibitarĩ citũ nĩgetha mũndũ ũcio athiĩ hau rĩ akahũrwo mbica akarĩhio 2,000. Tũcoke andũ aitũ nĩ makuire mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer maina, nĩ kĩng'ũki. Rĩu nĩ tũingĩrĩre every county tondũ mena mbeca icio nĩ gwakwo every county cancer center nĩgetha tũkahotaga gũ screen andũ aitũ tene. Twa screen mũrimũ ũyũ woneka stage 1 rĩ andũ aitũ nĩ mekũhota gũthondekwo tondũ ũratiga andũ mena thĩna. Na ũyũ nĩ ũndũ tũgũsisitiza gwĩ county governments nĩ twake cancer centers in every county nĩgetha andũ aitũ magathi magwo tene, woneka makarĩhio raithi magathondekerwo kũu tondũ every weekend nĩ tũrathiĩ harambĩ cia mũrimũ wa cancer. So health, cottage industries, mĩaka 10 rĩu thĩinĩ wa devolution nĩ tũrĩte foundation njega rĩu nĩgetha tũhote gũthondeka county citũ ihote gũteithia andũ aitũ. Ndĩna ndagĩka ĩmwe mũhecimiwa ndenda twĩnĩkĩrĩrie nĩ tondũ thaa ici ndĩ mathaa-inĩ ma kairĩtu karĩa gakwanyu Kiambu na nĩgetha tũkanengererie mwaro. Ndenda kuga nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ na mũtwĩtage kaingĩ tũrainice maũndũ maya mũno ma county tondũ nĩma kwĩna ma MCA no nĩ maimirwo kanya ga oversight governor na wageria kwaria ukahihinywo, wageria kwaria ukahihinywo. Rĩu ndĩramerire rĩu niĩ nĩ ndĩaragia ithenya rĩao ngamahendeto magathiĩ ku implement tondũ rĩrĩ tareke ndĩkie maina rĩu ũru waku nĩ makoretwo magĩtwara thĩinĩ wa Senate no ndio hau ũguo hau horo wĩgiĩ MC mahota kwĩyatha mwecimiwa autonomy kai mũtangĩmatetera kũrĩa thĩinĩ wa Senate maheo ndeto ĩyo makoretwo makĩrũĩrĩra ĩtuo watho maheo mbeca ciao word fund na mũcara wao rĩ ũingĩrage ũrĩa marenda. Andũ acio nĩ ahinyĩrĩrie mũno nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩu nĩ tũkinyĩte kwaria ithuĩ ta mbunge nĩ tũkinyĩte yo na senator rĩu nĩ araria mũno ũhoro wa MCA na to gwitũ Kiambu ũhoro wa MCA nĩ Kenya ng'ima. Andũ acio mongererwo mbeca kana maheo mbeca iria ciao. Andũ acio nĩ andũ ahinyĩrĩrie mũno maina na mahinyĩrĩrio mahinyagĩrĩragio nĩgetha makinya kwĩ governor mũndũ akagũthwo ngundi ya ndakahorera. Ndĩrenda kuga kahinda nĩ gakinyu tugĩrĩrie tondũ mwaka nĩ ũrathirire maina. Tũtingĩgĩthiĩ na mbere mĩaka ĩngĩ naĩ tũkiugaga ũguo tũrauga ũmũthĩ. No nginya governor acenjie, no nginya arutithanie wĩra na andũ arĩa thure, no nginya etĩkĩre gũka macinani onane na Wanjikũ na ithuĩ tũtirĩ na kahinda ga gweterera governor oke na kĩhato kĩrĩa kũrĩa thoko-inĩ. Tũrenda oke ahingũre project ironeka tuone mĩaka 5 ũrĩa county yeka. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Na ngĩcokeria andũ ngatho mũno akũrĩa Juja nĩ mũrona irathi ciakwa no irathi na mbere andũ arĩa tũrathomithia short courses
nĩ manina mweri ũmwe maina twatigie mĩeri ĩrĩ andũ acio ma graduate mathi makandĩkwo mawĩra na nĩ tũrambĩrĩirie kothi ĩngĩ nĩ mũrona nĩ ĩracirculate mũno mitandao-inĩ ya beats ici tũrutĩte ũhoro ũyũ kuma kũndũ gũgwĩtwo Rwanda hetwo andũ arĩa mekwandĩkwo Juja andũ 2,000 ũguo nĩ athome ũhoro wa beats arĩkia kũmenya ajie kũruta wĩra ajie kwa harĩa arĩ na arĩrehagĩrwo material gwake nyũmba ũguo ndĩna mwĩhoko mũnene nĩtũthiĩte wega Juja. Thank you thengi mũno ndacokia ngatho njokeria andũ a Mathĩra ngatho na ndĩmerĩre cukuru citũ tondũ Mathĩra ĩtagwo Mathĩra ma gĩthomo nyingĩrĩire macukuru maitũ ndĩciake ndĩrarĩ kũrĩa Kĩrigũ ndambĩrĩria mwako hau wa cukuru nĩ ngũthiĩ DEB nĩ ndĩrathire Ngũngũrũ ndĩrambĩrĩria cukuru citũ ciothe 21 cia day schools Mũthea Ngainĩ Kĩanjogu Ngũngũrũ Gakũyũ Ndima-inĩ ciothe Kangũco nĩ ndĩracithondeka nĩgetha ciana citũ ithomage ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you toro macio no tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria na ũkĩmaririkanagie mbeca icio ndĩrathomithia nacio nĩ ciakwa cia mũhuko na makĩria cia Koimbũri Foundation nĩ nyitĩrĩirwo mũno nĩ andũ aingĩ ti mbeca cia CDF mbeca cia CDF igũka kũhe andũ basari na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ũguo nĩ njĩra ya gũteithia community. Thank you give back to the society nĩ wega mũno makĩria tuma na mheshimiwa Eric wa Mũmbi kuma kũrĩa mwena wa Mathĩra Rware na tuma na mheshimiwa George Koimbũri kuma gũkũ Kiambu ũrutagwo mwĩruti ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mahinda macio nanie kuma kũrĩa gwa Itanga Mũrang'a tũwĩta mũthenya nĩgetha nake mwarĩ wa Ng'ethe non-seize kairĩ tũgakũrĩa mwĩhoko wa Kiambu akorwo akĩoerera mwaro atũtereve thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wonyitanĩri waku na tugaga o rĩrĩa tũkaiga ngoma kũmbĩ-inĩ no rĩo mĩciĩ itũ ĩrĩũra rekei tũkĩaranĩria nĩ kwendana no ti gũtua cira Ngai njega mũthenya wa kĩrathimo.